Nene ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition na makĩria ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio Raila Amolo Odinga, akiuga atĩ harĩ bata wa gũkorwo makĩiganĩra itĩo. Ichung'wa na ũrĩa wonekanĩte gũcokeria Odinga kumana na mĩario ya ira, na kũrĩa Odinga araugire atĩ maya gũcokereria mĩrũrũngano-inĩ korwo mĩario ĩrĩa yambĩkĩtwo ho ya wĩiguano ndĩgũkorwo ĩkĩgĩa na maciaro. O mũndũ gwĩtwo Kimani wa Ichung'wa nĩ athiĩte na mbere na gũthĩrĩria atĩ angĩkorwo ngwatanĩro ya Azimio marauga no mahote gũcokereria mĩrũrũngano-inĩ, hatirĩ na mũndũ ũkũmoria, no bata nĩ matigetĩkĩre gũthoga thayũ wa mũingĩ. Ichung'wa arĩtio arĩ igongona-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ekũnyitanĩire na etĩkia kumanagia kaunti-inĩ ya Bungoma, ithũĩro rĩa bũrũri, arĩ hamwe na President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, gwata atongoria angĩ kĩhĩri kuma mwena ũcio oro hamwe na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Nĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Bungoma, atongoria kĩhĩri magĩkinyia mwena ũyũ. Inuliwe Bwana wa mabwana. No ta mũtugo gũkĩrĩ ũguo, ũteti ndonaga kwĩyumĩria hingo ya igongona rĩrĩ. Rita rĩrĩ mũmbunge wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Anthony Kimani wa Ichung'wa akĩonekana gũcokeria Odinga kumana na mĩario yake mũthenya wa ira. Nataka nikwambie sababu mimi na dada yangu wa Yanga hapa, mama wa kaunti hii ya Bungoma, tumesema tutaongea na Kalonzo na tutasemezana polepole polepole pole. Please remain focused, you and your deputy president na Musalia na mawaziri wenyu wote, remain focused on the work that the people of Kenya gave you. Gũkĩrĩ ũguo, Ichung'wa nĩ atetetie mĩrũrũngano akiuga atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa bũrũri gũkorwo gĩteanĩria mĩrũrũngano kuona ndĩrĩ na kĩguni ĩrarehe. Tutaongea na tushakubaliana ya kuwa mambo ya vita, mambo ya vurugu, mambo ya violence itakuwa mambo ambayo lazima ikome Kenya hii kwa siasa zetu. Siasa itakuwa ni siasa inayoangazia maisha ya mwananchi na vile tutaboresha maisha ya mwananchi, vile Governor Otuama ametuambia, huyu mtu wa kusema ukweli. Na rĩu ndũmĩrĩri kũrĩ Odinga rĩ? I want to tell my friend Raila Odinga, please don't blackmail the people of Kenya using violence. We shall engage with you and your people only if you do not blackmail the people of Kenya using violence. Ichung'wa nĩ acokerete na kuga atĩ gũtirĩ ngeithi cia gĩceceng'a ikũhanĩka gatagatĩ ka thirikari oro hamwe na mwahu wa Azimio, gũkũ agĩthiĩ na mbere na kuorotereria Odinga akĩmwĩra angĩkorwo ndaiganĩire na mĩario no acokererie mĩrũrũngano-inĩ. There shall be no handshake, there shall be no nusu mkate, and we shall not engage on the basis of blackmail, especially using violence to blackmail the people of Kenya. Huwezi kuja kwa mazungumzo ukiwa na moja peke yake na useme kama sio hivi nitarudi kwa maandamano. Kama unataka kurudi, rudi kesho, usingoje siku ingine. Mũmbunge wa Kimilili Didmas Baraza nĩorĩtie Ruto ndagetĩkĩre kwĩnyenyio nĩ arĩa maragagia thayũ wa mũingĩ, gũkũ agĩthiĩ na mbere na gũteanĩria mĩario ya ũiguano. Don't get distracted. If kama kuna watu ambao unafaa ukae chini na wao uzungumze na wao ni Wakenya, kwa kuzungumza na wao, kwa kuwapatia maendeleo na kwa kutoa zile ahadi ambazo tulikuwa tunawaahidi. Sisi wengi tumeumia, Your Excellency. Mũthia Gachagua o ta mũtugo akĩrekereria mũhũa wake na kuga atĩ Mzee ingine ya maandamano ako msituni. There is nothing you can get from that man. I was asking the members of parliament who still hang around him. That man mnatafuta mwenyewe anatafuta rais apate kitu ya kukula. So wewe unamfuata akupeleke wapi? Hana funguo, hana ofisi vile mzee Atwoli amesema. He can do nothing for you. So why do you want to waste your time on somebody ambaye hakuna pahali anaweza kukupeleka? Handũ-inĩ ha Mũthingi TV iria kuone Kariuki wa Nduati. With our president. Haya, ũcio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na nĩwe mũtongoria wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kikuyu Anthony Kimani wa Ichung'wa akĩonekana gũcokeria Raila Amolo Odinga kumana na mĩario yake mũthenya wa ira marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Ũkorwo ũkĩaria ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @MũthingiTV, mwena wa YouTube na nĩ @MũthingiTV. Wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Riboti-inĩ ya kĩeha, mũtumia ũmwe